ya mathirĩ ma magoti na ĩrĩa kana na marĩa mangikorwo matarihite kuma mweri wa Januari tariki 23 mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na mutongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa waniriire ikinya rĩrĩ hĩndĩ ya uruguria wa mubango wa urihi kana na ucenjania wa mbeca kuma bengi na njira ya thimu igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩire bengi nene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ruto nĩaikĩtie na kũrĩ mũingĩ na Akenya othe na arĩa mangikorwo makĩrĩ na mathirĩ ma magoti matakĩrĩhĩte kuoya mweke ũyũ na gũkorwo makĩrĩha nĩguo makorwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ wa thirikari. And the cabinet. It's very important for me to make this statement for the public. I know we have had a robust two-way conversation on what do we do with taxes that have penalties, that have accrued interest. We are now making an offer to our taxpayers who are trapped or struggling with interest, with accrued penalties, that you now have an opportunity to just pay the principal. And I expect that the tax-paying public will take advantage, especially those who are trapped in the space I am talking about. This program assists taxpayers facing financial challenges related to unpaid taxes, thus fostering economic growth and inclusivity by all Kenyan citizens. On banking, a myriad of threats, singly or in combination, pose fast mutating dangers and constantly test the integrity and resilience of our financial system. I am delighted that on both scores, the central bank is perfectly up to the task and has been able to ensure the soundness of our financial system and stewarded the emergence of a diverse, sophisticated, and competitive banking and financial service sector. This money has already been deposited. Na riboti ĩyo ya mutongoria wa bũrũri nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto ĩgiĩ kwehererio magoti kana thirĩ wa magoti na ũrĩa mũingĩ mangĩkorwo matarĩhĩte nĩyagĩtũhe kamweke ningĩ tũgĩkorwo tũkĩhiũka kũrĩa matuka-inĩ kana tũrĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook nĩ @Muthingi TV ona ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩ 94442544 ikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũgathiĩ ore mĩtambo nyamu nĩ ndagĩcokeria na mangĩ maingĩ.